Munene wa borithi Douglas Kanja akinyirie mbere ya kamiti ya bunge igĩũgitĩri gũtetera na gũtheria ũrĩa maharĩirie kũgacabania mĩhang'o ya kuoya makurutu erũ a borithi wona mahĩtũkirio bajeti ĩrĩa marabatara gũtabania mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Kanja akĩĩra kamiti ĩno atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku matihotete gũtabania woyanio wothe wa makurutu a borithi, ũndũ ũrĩa matigĩte na ithenya inene rĩa makĩria wa maabitha 4,500 a borithi arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Noguo bata mũnene wa gũtabania mĩhang'o ĩno mwaka ũyũ mbere ya kwĩhĩrĩria gwa ithenya rĩrĩ. For the last 3 years, we have not carried out any recruitment. And for that reason, our numbers have gone down because every year we lose officers for various reasons. Retirement, natural attrition. Kũringana na Kanja, harĩ maabitha ya 4,500 a borithi arĩa matigĩte wĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, maabitha 1,260 a borithi nĩ gũkua makuĩte marĩ wĩra-inĩ, maabitha 326 magatiga wĩra na njĩra ya kwĩyendera, rĩrĩ maabitha borithi 289 mabutĩtwo wĩra kumana na itũmi itiganĩte cia kwagarara watho na mĩtaratara ya borithi. Those officers who have left the service for various reasons, as I've indicated, they are around about 4,500 officers. So we need to replenish that number. No mĩhang'o ĩno ya kũihũria mathenya maya Kanja augĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene angĩkorwo bunge ya bũrũri ndĩkũmaihũrĩria ithenya rĩa bajeti ya kuoya makurutu aya, kuona marabatara mũigana wa ciringi birioni 3.3 gũtabania mĩhang'o ĩno ĩrĩ yothe. No ĩndĩ bunge ya bũrũri ĩmagaĩire mũigana wa ciringi birioni 2.9 gũtabania mĩhang'o ĩno. What is the total requirement budget? The total requirement is to do the 10,000. Intended 10,000. To recruit and train 10,000. Yes. We need 6.3 billion. Okay. But what has been provided for is 2.9 billion. So we are down by around 3.5 billion. Mĩhang'o ĩno ĩrongoreirio kuoya kurutu 10,000 kwambĩrĩria mweri ũkĩte na harĩirio gũgatabanio sub-county-inĩ ciothe iria ikũrĩkanĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩgatigwo na thutha mĩhang'o-inĩ ĩno, Kanja akĩĩranĩra gũtigĩrĩra ũigananu nĩ ũgathingatithio na njĩra nene. At the end of the exercise, we must ensure that all the locations are well represented within that recruitment center. The gender issues are also well represented within that recruitment center. Kĩũria kĩgiĩ ũheani wa mahaki na ngukumio iria ithiaga na mbere hĩndĩ ya woyanio ũyũ wa makurutu na kũrĩ ũguo nĩkĩyumĩrĩria na njĩra nene. Kanja akĩĩranĩra gũkorwo nĩ agathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra ungumania ũyũ ndũkeyumĩrie hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, harĩ hamwe na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kuoya na ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo ambunge mekĩrĩire nganja. We deploy EACC, the media, IPOA, and the other observers. Integrity declarations by officers, also anonymous reporting tools, and strict disciplinary and legal actions to be meted out to all those who can be found to have been part and parcel of corruption and bribery in the exercise. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.